Aya gathocio mwanya mwirorero wa Muthingi TV ni twacokereria na riu hatakire nganjiri ho rutuka na ikerekari gatatu ria gutiri hatabarira itu rucine ruru thutha wa kumbura urugari wa kiuteti wega riu ni twagikorwo tugicokerekana kana na ikereka ritu ikereka riri ria gatatu ni ria mwanya ni amu riu nario riri ikereka riria rirugamiriro ni kambuni yo ikaine ta Builders Point Hardware kana ndumo ikaine ta Builders Point Hardware na ario marugamirire kambuni kana kambuni ni rugami ikereka riri ria gatatu andu aya makoragwo makiendi indo itiganite ari hamwe na kigwitwo marine boards ni makoragwo makiria cuma cia mithemba yothe we akorwo giakana ni uraigwa turabatara kana ni urabatara gukorwo ugikienda uteithio na ninge no makiendagia kindu gigwitwo thimiti na thogora mubashire muno kugwa andu megwitwo Builders Point Hardware niyo maikirwo ikereka riri ritu ria gatatu tugithi na mbere ni gukumenyithia na njira ithiranite kuri ungikorwo ukimanyitia na makiria namba cio cia thimu o tugithiaga na mbere kugwa andu megwitwo Builders Point Hardware na ari magikuria kana tugithi ni guthi na mbere gutaragiria kuria makoragwo uria mekaga nikimekaga na nikimendagia no imwe cia indo iria mendagia ni indo cigwitwo marine boards ni macokaga magatwenderia indo cigwitwo cuma cia mithemba yothe na makiria indo kana kindu gigwitwo thimiti we urakorwo giaka ni na mbere na kurumanira hamwe na ithu ni gukuhe namba ciao na makiria uria ungimakinyira na kuria makoragwo o uria tugukorwo tugithi na mbere na tabarira itu ni twacokereria ikereka ria gatatu uria gutiriha na makiria aicio itu ya muthenya wa muthi ikereka riri ndikire wiki tugukorwo tukiriria maundu matiganite ari hamwe na uramati wa kire tungikiuga ni biashara nini no tutanakingira hau mugeni wako ni ukorwo ikimugeithia ikorwo gitwira ritwa yake kuria kiumite uria kaga maundu macio mothe tutanaingira karibu sana asante sana kama kigakugeithie murereri wako rucine ruru mundu rakwirorere haria mucio kimwire ritwa ria kuria wikaga tutanaingira direct ni itu thank you Tom Shoki wa Mwangi yes na ndi haha ni ndo kambuni itagwo Delighting Outdoor Gurus yes iria husikana na biashara na mostly andu ka kindu gitagwo na githongo team building yes witro ni Marago kuria Murang'a koguo Nairobi njugite gwetha yes niguo andu angi maugaga niguo na muno riu ndu ingiri tutwarehetwo ni githomo yes thutha wa guthomera guku tugitigirwo guku yes ini na ndacokia ngatho muno ndakena muno ni kujita show good muthenya wa muthi tuko tukiriria mundu matiganite ari hamwe na kindu gigwitwo kobe na kindu gigwitwo horo igikura ta biashara nini tondu no huti horo igikura mata biashara nini na guci na ritwa ringi ciukaine ta MSMEs yes tukiri horo biashara nini president ni akoretwo kiuga atiriri one of the ways ya gutigirira economy ya Kenya ni yokira ni gukiria sector ya MSMEs andu aria makoragwo kuma tigo ni mahe empowerment ria yagirire kambuni icio ciothe ikorwo cihe that empowerment ni gucukire hindi tugweta MSMEs he mundu iguaga ritwa riu ndamenya ni kuga ati no mutariri gwa kahinda ka ndaika igiri uguo MSMEs na githungu ni medium and small enterprises na ici nicio biashara nini oguo wa gweta tarau ni njui andu aingi kuria maikara wi mundu wi kinyuthi mundu urugaga chips hau wathia he mundu wi car wash wi car welding yes tuicita jua kari ni the informal sector tondu maingiria ujua kari ni honeka hena uritu na hena kuhianirio na hena maundu ta macio yes but from that level onwards to ni ugikora okiu kinyuthi ni kuri kinyuthi ki kundu gwitwa Kilimani and it's a whole floor correct there is a barber shop there is a spa correct it spans around ni ukora hena employees ta 15 good it is also falls in that category of medium enterprises yes no ngirora economy to hariri icio nicio biashara iria inyitiriire andu aingi muno by the way very true tondu ari aingi muno yes tondu tariu kiroko kio muthi jamu ria ona fara those are the only andu aria me in formal sector yes tukiuge civil service public service no kwa andu aria ungiambata kuma Moi Avenue kuharuruka matuka macio mothe nimo mandikite andu aitu yes koguo president akiaririria uhoro ucio na due to the crisis to ita unemployment andu aingi anini guthoma na kwaga wira yes MSMEs cingiriro na iramatwo no ciandike andu aingi muno wow na
thina twi naguo wandu kwaga wira ni guthia tondu ithuĩ tũtingĩiganĩra maobici. Every sector nĩ ikoragwo na some of the challenges iria tugaga sector ĩno ĩna mathĩna maya, sector ĩno ĩhana ũũ. Yes. Mũndũ ũrenda kana ũreciria kwambĩrĩria MSME, mũndũ maybe wanakorwo in the formal sector, he knowledge ĩrĩa ataheagwo akera atĩ rĩu uma formal rĩu nĩenda rĩu gũka kwambia MSMEs, you are in the formal nĩ wandĩkĩtwo rĩu nĩenda gũka kũhingũra spa. Yes. Paul floor. Yes. Na mũndũ ũcio rĩu ndegũka kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu haha ti harĩa warĩ haha nĩ mathĩna mahana ũũ. Yes. What do you think of that? Nyambe njuge ta mũbiacara, biacara ti hũthũ. Na andũ mu biacara ugaga biacara nĩ hũthũ by the way. Othe mugaga. Andũ itumaga no kũgeria mani. No kũgeria. Hĩndĩ ĩyo mũndũ rĩ mita ikomete account ĩno no ruga no kũgeria mani. Ti aingĩ. Biacara nĩ nditũ, igũkũhitha. Tondũ tũgĩthoma rĩ twebundithagia biacara ciĩtagwo factors of production. Correct. Na harmonize kana gũcirehe hamwe nigetha wone kĩndũ ti ũndũ mũhũthũ. He kĩndũ twetaga mũgũnda land, kĩndũ twetaga capital, labor, na hau nĩho andũ mokaga. Yes. Na rĩu hethe idea twetaga entrepreneur. Correct. Ndigwĩcia subject ĩrĩa ndonete nene mũno tũgĩthoma ya entrepreneurship ndĩakĩrĩte page igĩrĩ. Igano. Na nĩ ndirikaga kabuku gaitũ ka business karĩ kanini kaigana tablet. Yes. Ugacoka ugakora iyo niyo rĩu idea. That is where you build your idea from. No mani urenda spa. Kariganĩrwo spa nĩ rĩtwa. He services igũka thĩinĩ, he capital ĩgũbatarĩka. Nĩ urenda mũndũ uthomeire ũndũ ũyũ. Yes, koguo no ũrĩa andĩka andũ. Yes. Koguo ndũgũkorwo wĩ business owner peke yake. Rĩu afoso you are a finance manager, you are a human resource manager, aya nĩ andũ moka. You should have financial intelligence. Rwage ũkũmenya atĩrĩrĩ biacara ĩno ĩingĩragia kĩ, ĩrutaga kĩ. Na nĩ thĩna ndigũkũhitha wĩna andũ aingĩ mũno. Na tondũ wambia biacara mũndũ wa mbere aingĩra nĩ kũrĩha. Na ũkariganĩrwo nĩ ũrĩha thitima, ũgecia nĩ mbeca cia mũhuko. No mweri ũgĩthira rĩ mweri ũgĩthira he mama ũmũrĩhagĩra cai kĩroko kamwe ũkamũrĩha mweri wa mũico wa mweri. Yes. Koguo kwambia biacara ti ũndũ mũhũthũ, na ũrĩa ingĩtara mũndũ ũngĩenda kwambia ũmũthĩ nĩ wambe wĩke due diligence. Good. Wĩke kĩndũ gĩtagwo wethe mũndũ wĩtagwo mentor. Ũthĩikae na mũndũ wanambia biacara. Ndikwenda kũgweta biacara haha, no gwĩ biacara tũkĩonete ciambĩtio nĩ andũ aingĩ na nĩ nene marendia cuma, furniture na kĩ na nginya mĩgũnda. Wambe ũikare nake. Yes. Agũtarĩrie. Na agũtare. Haya, no gwĩta kiugo very crucial mũno gĩtagwo kiugo mentor in business. Yes. Mami hena andũ maugaga mentor is only in career. Personally, and you have to look for a mentor in business. Yes. Fata wa mũndũ ũcio nĩ kĩ? Ũngĩũka ta gwitũ Mũrang'a rĩ kana Marago, rũĩ rũrĩa rũgereite haitũ rwĩtagwo Marago. Na he andũ tũhakanĩte hau. Ũngĩenda gũkĩra rũĩ rũu na ndũrĩ mũndũ ũrĩa warererwo kũu ũĩ harĩa rũkĩragĩrwo rĩ, ũhota gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũgũtwarwo hau. No ũngĩkora mũndũ warereirwo kũu rĩ, nĩaramenya kahiga karĩa. Nĩagũkora tũhiga tũrĩa tũkũho tũkũringa rũĩ rũrĩkũ. Andũ manambia biacara. Ũrĩa tugaga thĩna gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkambia. Yes. Kana gũtirĩ thĩna mwerũ ũkagerera. Andũ managerera maũndũ. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, na nĩkĩo ũrona nginya technology kĩrĩa nĩ ĩratũtwara handũ horu rĩ. Connection nĩ yagire ya andũ gũikara thĩ makarania. He mũthuri wambĩtie kambuni ya gwaka mabara tene mũno ũtarĩ waciarwo. Ũngĩmbĩtie hardware gĩcagi na wakorwo ũkĩmonaga, ũngĩarĩ gatuka, no athomithia ciana ũkĩmonaga. Wathi kũiga gatuka kau ndũthĩikare na mũthuri ũcio mũgũrĩre gĩkombe gĩa cai ndũngĩremwo. Ũmũũrie atĩrĩrĩ, wambirie atĩa? Gũthiaga atĩa? Wĩkaga atĩa? Maũndũ macio mothe. Na no agũtarĩra kwĩrĩ atĩrĩrĩ, handũ ha kũgĩra cuma Kĩrĩnyaga rũrĩ, ndũingĩre industrial area, factory warie na mũhĩndĩ. Na mũndũ ũcio nĩ agũteithia na kiugo kĩu. Ũgũtũra ũthũgũ na kiugo aheo. Koguo mũndũ ũgwĩtwo mentor. Na in my case niĩ no ngwĩre can be vulnerable enough kwĩra ngĩambia biacara ndiarĩ na meciria mau. Ndiũĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũikara na mũndũ agũtarĩrie step kuma A nginya Z. But now mũndũ ngakwambia tondũ mawĩra nĩ ũramenya marathiĩ magĩkundagĩra makunderaga.
ironire CS Moses Kuria kiuga andu marendeka ona performance koguo yathira ya kurinio ni urabatara wicirie outside the box koguo etha mundu agutare ndukagure matatu ndu gutwarithia ngari nduinyua ndithuru kana petro ambie mundu waingirite sako akwire atiriri guthia ora nona hana maguta mera ithi gukira hana ikira full tank kunyua maguta mane thiko cigana na handu hako search haya ndetuthiite wega na ngwe handu wa gwetana no muhaka njokerithie na njire ati andu tabarira na makire ithaa riri rugamirwo ni gwitwo build point hardware ndakonda kwira tugithi na mbere ni gukunengera namba cio andu mukoragwo kure mena wa Roiro handu hoikaine ta gwa Cairo mwena wa Roiro akwina thukuru hoikaine ta One Academy na ungenda kumakinyira na mahuri thimu kwira 0723 521 231 0726117343 na makiria ni megukuru magigutungata na njira othe iria ungikigwa ni urenda gukorwo ugitungatwo nayo indo ta cuma indo ciguikene ta marine boards orohamwe na thimiti ciothe icio ni wega gukorwo ukikinya kumukoromokeria na mekomakwenderia na thogora mubashire tugicokereria muni wakwa ri ni tukorwo tugwita undu matiganite he mundu roria atiriri uhutakatia ku balance your life we wira-ini na your life we muci your work life and your personal life. That is a good question. He mundu ndiathikagiria to Simon Sinek mafuku na mona podcast. Mundu ucio igire kindu twita work life balance sometimes does not exist. Work life balance does not exist. Todo no ina dole ugiye me studio no. Our work activity niyo yaga the biggest chunk ya muturire waku. To nginya utari haha ndame hakoro uko gipea material cia meciria maku ni ugutwetha tucu na maundu maingi muno na nekire look up TV muthenya ungi ndagi horo wa balancing fitness and wellness at the workplace to mo ni maundu tura neglect muno ugakora maisha maku andu ona mako identifyaga na wira waku andu metagwo na mawira mwalimu ni ndagitari ora wathie kanitha-ini andu matingi kuona undu ungi ndagitari ikaraga ha riu maritwo maitu ni mariganiire tondu tuhakirwo wira niguo watuikire niguo mundu na ni tukiyo twi muturire ungi utari kanyamu riu ningi na kima wira-ini Odo ni macenjirie correct no na ndikwenda kuigira migo yo ene mawira as an individual we mundu kiumbe no agirire wite keheri-ini and know how to find your balance correct to he mudera ati wokira kiroko it is only your discipline and self control igituma ukire utengere kilomita 5 mwiro thiete wira to balance your mental health, your discipline, your determination. Those are personal things. As much as you don't know me de gutaithia ri no ambe witeithie turagone ugigira aria magithia na ndege in case of anything kwageriera twira oxygen mask eu mahari iguru you are cautioned muira wikirite mundu uri ungi wambe wiki ko maundu mambagie nawe na I'm a student of philosophy philosophers magaga the way out is in wabe ukekuriwe ru shoke hadu maundu mariko maja koguo mundu abe yende meta the art of self care menya kwirora irio rare exercise go out in nature todo woka gukuja kido ta financial wellness it is very slippery. It is not so stable. Tanto economy ria tuli tha ici ri okora ari ho ciringi hana ateri maundu maroka macenjagia na as an individual totally balanced we mwenyewe hesa kutweta a circle of control kwa maundu mangi me out of your control matingi kugia you balanced koguo work life balance no yabe yage wabe utuke balance as an individual nigetho gioka wira ini work life balance no riu yaku we mwenyewe ta mundu kiumbe no muke korwo wabe withe yaku correct tondu nduri hota guteithia andu wira-ini uteteithĩtie na andu aingi mahana uguo ugingira super metro hao ukiambata hwaini ni kuona andu matiri handega
Eyo nani no cio haicaga. Meciria ma andu ni ukona matiri handera tondu andu ni magire time iyo na ringi some of these interests are costly. Correct. Gym subscription ni urabatara kanyamu. But there are other free ones. Guthii na hau hanyu kilomita 5 ni gutengera ndurarihio ni mundu. No gakora ri ni meciria na maundu maria marathi na mbere ri. Yes. Mundu da ginya esteem cia andu ni ciacokire ri. Ni iracoka thi. Ugakora commitment. Nire wakwa mundu egira wira thainya na tikwenda ni meciria mena maundu maingi uri ungi njirigana ni murata wakwa ndikumugweta haha twari nake handu ahura mbica kiroko kwaria nake akinje indo ciake ndiko mundu nona haria bacoka already meciria make ni mambo macoka handu koguo na mundu cio gwetha productivity yake no hinya umione koguo before the work life balance wambie nawe ta mundu haya ungehota atia ku improve kiria tungiuga ni cooperation na makiria relationship in the corporate sector andu maranirie andu ni maranirie yes na no de mu challenge ta inyu ginya mu studio na githo kuthoma ito dare to dream tagwa safe space tukora ni riri hwaini tanathie murona tungirutithania wega we mwene yes now in my world tumita team building ugo ni gutwika kambuni na neho tukuingira tuingirite Delight Team Outdoor Gurus yes in the corporate sector ni team building moto itu abagwa kado kire biashara oh yeah ono ngithi uhingure kana atia ugikire kodo le makuruti matiri nawe yes ni ukuhinga atiri ambe group amia I've seen instances corporates ikaga kurutira kuriki appreciate workers yes and then ikonekana tai is that one of the reasons yani morale yacoka thiri ni wiro kungikiruta ndara giyoro wa degree to ile ya mheshimiwa yes degree of happiness no yaheirwo mheshimiwa kiraito murungi you know human emotions are very important if you don't know how to keep people's emotions people happy people motivated you will lose them and that's a challenge ekoragwo especially striving through corporates yes na not just corporate tiga nginya guthi kukunene nginya ithu andu anini it has happened to me wathi ukaruta biashara you have bad debts do na reho ni clients mundu urakurutire wira ni uri kihota kumuriha ndihota ukageria kumuriha kuma muhuko kuma hanini hani age nginya matwaragiria undu tondu ni wamwitiga wira no riu wi ni uri meto no kumuri ukamenya morale wa mundu ucio ni ugucoka thi na mundu ucio morale acoka thi ndangihota guthi gukurutira guthi na mbere gukurutira wira nikio urakora gitumita staff turnover ugakora umuthi wathie ugakora muriuki no reception ucio gicoka kiroko ni Stella muthenya ungi ni maundu ta macio ni tondu moral ni rathi cokete afu kwi mundu sorry continue please mucio wa mahiga niguo tuwitaga mundu raje guku ikara guku ni grace ya Ngai to maundu ni maingi ni urabatarwo maundu maingi kogure wacerithirio mucara na thiku igiri yes a lot of things can go wrong ko moral yacoka thi ndairie nginya andu aria marutaga wira gwa thirikari kora mundu akomitire pay slip maroni ta mana correct ona 5,000 mweri muthuri wi Nairobi no tani 5,000 mweri ri rabia ukwambia ku atiriri tori horo wa Delight Team yes ogura atariria ni mandu mena maundu maingi tondu ndageria ku understand people are going through a lot andu ni ahinyirire ku how do you know mwingagirira yes now tell us about it utanoka ugiuka muthengi wambire gwitwo ni HR tumwita the human resource manager correct na andu acio me job description to human resource management and development to gukumanage to ria wokire haha kumanage nege gukumenya no ria ngiuma haha you build your skills yes na andu acio ni oturutithanagia wira nao kana nginya mwene kambuni tondu thutha wa gutaukwo gwata ni andu mena bata kambuni ni andu makarutagira wira ni andu utumaga
mundu industrial area ni mundu he indo rori-ini akadeliver sigona ni mundu ti ngari ya ba guthie ni mundu urikira indo icio ngari koguo ni mundu wina bata gukira maundu maria mangĩ mothe na hau niho riu ni twitagwo twike kindu gitagwo team building a team na in building a team namba wa mbere ni kwamba ku empower andu train andu tondu tariu na ni wega ni ndona mwina interns mundu ucio kiri ureka thaa ici ni kumu train na mentorship ira tukwaragiriria number 2 in development ni go create a team no andu no tukoro haha compound ino no tukoro defy but we are just a group tutioine it is a HR's work nigetha andu me muthingi macemana na andu look up mundu wa reception there is a rapport ni andu amwe ndikainga haria njigue disconnect mwaka omwe kindu giki kindu kimwe iho niho twita kindu gitwa team building kurehe andu amwe na warehe andu hamwe ni ukuhota kumariria this is the vision in the process of team building on activities now as we talk about about those economic times these activities ni teithagia andu aria mandikitwo in those corporate areas hiriria umokoro mwikinyania team building kwamba kuhuithia meciria because ugorongo people are loaded now in that process mundu ucio ne kuigwa tathi kehuthire tori a sort of therapy number 1 that's a yes wega pio na waiga don't loaded ugiruta the team that is here tuthie thagana tuthie na nyuki mwamba weherera environment ino tondu waingira haria ona wira wambe weherere environment ino tugutware na nyuki riera ringi travel itself and interacting na nature is therapeutic. Number 2 twi hare riu gutire machini gutire kamera gutire ki ni turahota guikara thi tukaraniria tukarianira tuma hau ri tugeka team building games hamwe tugacoka tugetekerio tuheane feedback tuge atiriri haria turi ri twi haha vision hii turi enda tukinye haha mwene wire ho ni akumuria ingimuteithia atia HR ni akuria uyu mugerende mu facilitate atia office yaku niki urona tureka ka tutareka no ngienda ha muteithanie no ngienda munyitanagire maingi na in such an environment ni mukuhota kwaria na ici muingira na ha boardroom maundu macio no mae kuma ndu wa siasa ira tu cia wira-ini no tu na kuwe na tuga maingi ni ndathi na team ni ndimera whatever happens in Sagana stays in Sagana tonriri all of us have a common goal nikio twi haha nigetha tuthondeke tuthondeke wira. How often kana kuringana nawe na makiria with your team do you advise maundu maya makoro maikika maundu maya ma team building how often maguni ukoro makianika in corporates kuri corporation na bigger teams tondu ukora kwina andu mena a team of 200 plus for them nginya ukora ari gutiri hindi mangihinga wira ni mathi department as often as possible tondu ndoa neigi na ndoa matirutithanage ringi ona ni gukora they are not stationed matiri handu hamwe angime tauni aria angime hapa hili aria angimeko acio ni andu marafatara but also kuringana na hinya wake muhuko gukiria ya andu anini to nginya urute andu hawa matware Mombatha na niguo andu marigagwo ona family ni to nginya utware family Mombatha kwi andu makire mikawa na ha Kiambu Road na ha you can on a very small budget no gurire andu pizza Friday umene riu ke wira tuhinge thaa kenda umuthi tuikare thi twaranirie tutigutira tugithie kundu kuraihu koguo it depends na the numbers you have na hinya wake muhu but as often as you can tushita nginya operational meetings na ndaigwe mundu ira arandikite handu akauga thikũ ici andu marenda micemanio marugamite matienda guikara thi marĩrĩrie maundu maingi marenda marugame umera mera ndaka igire mundu acoke maundu-inĩ make koguo etha rĩu micemanio andu maguikara thi na matire na laptop na notebooks aca maikare thi maranirie. One of the challenges iria ugiwa icemanagia na andu aria makoragwo in this corporate world tondu as a founder of that team ni uthiete wanacemania na andu ona mundu akinya handu aka open up. Yes. People are facing a lot. What are some of the challenges iria ugiwa ati
ado areme in the corporate world ni maragererio and you think it's becoming a big issue todo maybe wanathii guku gacamania na undu cio wanathii guku gacamania na undu cio na station ya gatatu and you are like these are common problem ari andu aya private sector yudo mwe there is a lot of pressure to perform itondo na maici ni kambuni cia mundu kiumbe na matwira ni thirikari no we go effect decision ni kimeko gukirwo thirikari yo rio ko we part and parcel ko we wandikitwo ni thirikari ni kuri kaliwe no wandikitwo ni mundu kiumbe there is a lot of pressure to perform correct to na kuingira ofisi wakora ina nginya CCTV nothing can do you can do about work life balance you yes to you put in a lot of hours and sometimes the pay does not even match. Number 2, in the corporate world there's you have to keep improving yourself. There are lots of graduates out here. There are lots of people who can replace you. Yes. It is not permanent and pensionable for most of them. Correct. Kogo you never dogei karare uigandire. You are not indispensable. Tomorrow mudu uginoke through the door. Yes. Kogo that being, don't sure. Now can understand they don't have the funding thirikari nayo to put people on a permanent and pensionable basis. Yes. Kogo the pressure to perform and again that uncertainty. That job insecurity. Nikio kora mundu na kuguru kumwe thiine kugeja tondu ndoi rucio uria kungeika you know anytime wiro riu ni uguo au ndona watheka ni heka undu wi but that is the case na leo lastly mathina also the high cost of living which is affecting everybody. Yes. Tondu you are required to do a lot. You be required to go for meetings, you are required to report on time and all these things depend on your financial capability. Kaigwa pressure on na mundu wajuragia tiriri. Yes. In corporate na dio kana gukorwo njurite hanini no ni dio kana ukota gutucokeria kiuria giki ni kuri dio citagwo survival tactics. Yes. In corporate. Yes. Do like this. Yes. Behave like this. Yes. Work like this. Then you will survive in the corporate sector. Ago kai adigo the kuraihu tuge you have your niece tuge maebu kana okuria giuma akwira ne oka town internship he handwetwo na ari ikara gwaku you have a spare bedroom